Mwaka umwe tu mbere ya biringi ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 ihuhĩtwo, President William Ruto agomithanĩtie ambunge 300, maseneta 48 na magavana 23 arĩa manyitaga mbaru thirikari nyandandũku mũkawa-inĩ ũmwe mũciĩ-inĩ wa Naivasha kwarĩra ndama cia ũteti. And when we are going to an election, we have come here so that we can go to the people of Kenya and tell them, you gave us a mandate. What have we done with that mandate? President oigĩte marĩa thirikari yake ikinyanĩirie nginya rĩu gũtirĩ thirikari o yothe ya hau kabere mangĩrũgamana. The Bible says there is a time for everything. Today we have a track record that is second to none. Agĩthiĩ na mbere na kuha kĩama kĩa ODM kĩrĩa mombĩte ngwatanĩro ya kĩũteti. President oigĩte maũndũ mekĩkĩte na magakinyanĩra o rĩrĩa amũkĩrire ODM thirikari-inĩ na moko merĩ. There has been an acceleration of the delivery of our plan ever since our brothers and sisters from ODM joined us and we became a broad-based administration. President athiĩte na mbere kũgathĩrĩria maũndũ kĩhĩri marĩa aroiga thirikari yake nĩ ikinyanĩirie, akiuga arĩ na mwĩhoko mũnene wĩra wake nĩguo gũkĩria akenya tene gũthiĩ irebe-inĩ na kũmũcokia rĩa kerĩ. We can proudly speak about our track record on matters agriculture, and farmers and pastoralists will be our witnesses. No agathĩrĩirie wĩra wake honge-inĩ cia gĩthomo, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, wonjoria, waki wa nyũmba gwata ũigithia, akiuga bũrũri ũrĩ mwerekera-inĩ mũrũmu wa ũkũria. Challenges with CBC, challenges with funding model, challenges with shortage of teachers, challenges with shortage of learning spaces in classrooms. We can proudly face the nation today and say we have done what was required of us. Hĩndĩ ũyũ, President athiĩte na mbere gũikia mĩgwĩ mĩrũrũ kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro arĩa acambĩrĩirie akiuga matirĩ na mũbango o wothe wa gũtwarithia bũrũri na mbere. The other side is in chaos. So as we meet here today, the future of our nation is the subject of our conversation. President Ruto oigĩte gĩthurano-inĩ gĩũkĩte arĩ na mwĩhoko mũnene ũhotani ũkagwa mwena-inĩ wa ngwatanĩro ya ciama cia UDA na ODM. Tunasema mibango ĩtiganĩte ya ũkũria ĩrĩa President William Ruto na thirikari yake ikinyanĩirie oigĩte nĩyo mũthingi mũrũmu ũrĩa athiĩte na mbere kwamba, mũthingi ũrĩa ũgatũma akenya mamũthukĩre itĩna rĩa kerĩ. President athing'ĩrĩirie ũiguithanio wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na kĩama kĩa ODM arĩ na mwĩhoko ngwatanĩro ĩyo nĩ ĩkamũkinyia gacũmbĩrĩ-inĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.